Thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩrũgamĩtie gwakwo kwa ndũnyũ ya ngũri bathĩka thutha wa nganja gũtumũka igũrũ rĩa nũ ũbatiĩ gwaka thoko ĩno. Gatagatĩ ga thirikari ya kaunti arĩa nĩo marũgamagĩrĩra thoko na mũmbunge wa Thika ũrĩa nĩwe ũrũgamĩrĩire kĩgĩna kĩrĩa kĩheanĩtwo gĩa gwaka thoko ĩno kĩa mũigana wa ciringi mirioni 50. Gũkinyĩria rĩu obithaa thirikari ya kaunti ya Kiambu maigana ũna nĩ magurarĩte na indo cia thirikari ya kaunti igathũkangio nĩ mbatoni ya nyanake iria irarangĩra thoko ĩno ĩgĩakwo. Hamwe na maobithaa borithi arĩa maigĩtwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe makĩrangĩra thoko ĩno mwaka ũgĩthiĩ na mbere. Sini simu tulipigiwa kaambiwa kesho asubuhi tupatane base. Nakaa venye uko kijana wezi kataa. Tukalipiwa gari katuleta hadi huku. Kama mwisho hadi mimi sikuwa najua ati tumekaa mvurugu. Juu nilikuwa nimekaa hivi. Hata mwenye ametutia mboka yenyewe atatujui tajiri ni nani. Wenye tu mnaweza itiwa haso na nyinyi wenyewe mko haso. Mnaona tu mwende bo. Kufika pale tunaitiwa mboka tunakuja kuambiwa ati hapa kuna furugu. Kuangalia hata wenye tunafurugana nao tunaona hata watu wengine ni mamorio wetu hata kuna pale tunaweza furugana nao unaona. Wenyewe vijana wenyewe walikuwa tu hapo kuna wenyewe wamefuruga. Mimi leo ndo nimeitiwa. Juu mimi na kuanga idol. Siwezi kosa kuenda wira. Rĩu thirikari ya kaunti thiĩte igoti-inĩ nĩguo igoti rĩrũgamie waki wa thoko ĩno nginyagia kũgĩa na ũiguithanio. Ngabana Wamatangi akiuga ti gwakwo gwa thoko ĩno kũrĩ na thĩna no nĩ gĩcunjĩ kĩa mũgũnda wa ĩka 6 ũrĩa ũrakwo thoko ĩno ũramererio mata ũkĩenda kwĩgwatĩrwo. Rĩu hĩndĩ ũrona mũndũ imĩte ũrona kũu agĩũka atĩ kũrora atĩ harĩa Wamatangi athire agĩcerĩrĩria ngĩthurwo ro ũguo atĩ haha nĩ hekũheanwo thoko na thoko icio no cikĩrũĩrwo no cio nĩguo ũhoro wa ma documents ciha wabici ĩno niĩ ndarĩ wa mbere kwandĩka document complete thĩinĩ wa kaunti ng'ima ya Kiambu ngĩthiĩ gũikara thĩ thirikari yathondekwo ũguo nĩgetha nyambe ndũĩrĩre andũ a Kiambu kĩrĩa mekuona harĩ thirikari ĩno ũhoro ũrĩa ũngoniĩ wa mathoko na ngĩthiĩ ngĩandĩkithia listing ya thoko ciothe thĩinĩ wa kaunti iria tũkũheo rĩu nĩcio ũrona rĩrĩa ciarĩkia kũhĩa rĩu naguo mũndũ nĩ ahe mĩhango nĩ wocio o thoko-inĩ no rĩu ũndũ ũrĩa wa bata andũ a Kiambu kũmenya nĩ atĩ ti ũhoro wa matĩ othe nĩ thoko mararũĩra kwĩ angĩ mena maũndũ mangĩ mahithĩte thutha atĩ nĩ thoko mararũĩra kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩna mũnene thĩinĩ wa kaunti ĩno na arĩa macagũrwo kwanza nĩ ũhoro wa mĩgũnda. MCA kuma kaunti ya Kiambu makoretwo makimenereria ciĩko cia ambunge kũingĩrĩra wĩra wa thirikari cia kaunti makĩenda ambunge aya kwaga kũhahatĩria gũciumĩkĩra na gũkorokera tabarĩra iria iratwarithio na mbere matũũra-inĩ. We are sensing a very, very bad danger ahead of even matters to do with corruption being brought through by these members of parliament. And even some of the fears that we have is that some of these members of parliament, they're just bringing contractors who just come as contractors, but the main contractors are these members of parliament. And we are going to call them out because we have this information. And actually we are going to even to call the EACC to come and do some of this investigation when it comes to some of these contracts. We are not going to allow. We are not going to allow, and I repeat. Hamwe na thoko ĩno ya ngũri bathĩka nĩ gũkoretwo na thoko ingĩ iria ciaheanĩirwo mbeca nĩ thirikari nene no irakwo mĩgũnda-inĩ ya kaunti. Ambunge makiuga marenda marũgamĩrĩre wĩra ũyũ na thoko ici ciarĩka magacineana kũrĩ thirikari cia kaunti nĩguo maciramate. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.